Na ndĩmwĩre andũ aitũ a Kũmothai, ĩyo nĩyo mbara ĩmwe ĩrĩa nene ndĩnayo kũrĩa thĩinĩ wa kaunti, tondũ nayo kaunti ĩyo ndathire ngĩkora kũrĩa rĩu gũtirĩ mũndũ ũiguaga ũndũ ũngĩ. Andũ magũtha mĩaka 10 mahetwo rũtha atĩ gũkũ watonya thĩinĩ wa wabici, angĩkorwo nĩ ũramenya ũrĩa ũreka thĩinĩ wa kaunti, ndũkanoime wĩ mũhuko mũtheri. Rĩu kũrĩa kũrakoragwo kũhiana ndũnyũ, o mũndũ atonya ithabu rĩake rĩrĩa rĩroka akĩhũraga kĩongo aroria nĩkĩ ndĩrainũkia ũmũthĩ. Gũtirĩ mũndũ ũreciragia ũhoro wa wĩra, na nĩkĩo kuona rĩu kũrĩa ndathire ngĩnyita andũ matamu, ngĩoherera mĩtĩ-inĩ, ngĩra ĩhĩ gũtirĩ mũtikũrĩa rĩngĩ. Rĩu naguo ndũngĩeterera mbara ĩhũthe hĩndĩ ĩyo ũgirĩtie andũ kũrĩa. No nginyagia mbara andũ makorwo magikia mateke, arĩa angĩ nĩ marakũruma, arĩa angĩ magagũthiĩra, ũkabangĩrwo, ũgacorerwo, na niĩ nĩ ndĩkĩharĩirie, kana tiguo andũ aitũ? Rĩu nĩ ndagĩkena nĩ wakĩigua ũhoro twaheo nĩ wa mũcoba haha. Rĩu na kwa mũcoba ndũĩ nĩ mũrathime nĩ mwathani na kanua kega, kana tiguo? Rĩu nĩ arathimĩtwo na kanua. Wa mũcoba no arũgame haha akwarĩrie, arie arie, na ndũngĩnoga wa mũcoba akĩaria, ekwaria wetereire harĩa. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩheo gĩake kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Nĩ ahetwo kĩheo gĩa kũhota kwĩyaria na kwarĩrĩria andũ, na no wega, kana tiguo andũ aitũ? Rĩu koguo niĩ na niĩ mũreke ngwete manini marĩa ngwenda kũgweta nĩgetha tũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Bwana Gĩtũngũrũ, nĩ njiguire ũrĩa ugire, na thengiũ. Na niĩ tondũ ndĩ gavana wanyu na mwathurire inyuothe, ona rĩrĩa mwarĩ kũrĩa Ndumberi, Gĩtũngũrũ na andũ aitũ na mũcomba, mheshimiwa mwenzangu, ti kũra ndorire kana ngĩhitha. Ndarĩ na mĩhang'o yakwa, ona ndiamenyaga atĩ mwĩna agenda ya gũka kũria ciũria iria mworagia. No rĩu ndĩ kũrĩa ndarĩ mĩhang'o, nĩ ndonire atĩ he ciũria ciũrio nĩ arĩmi, na arĩmi mena anja mangĩenda kũheo nĩ niĩ, na nĩkĩo ndĩroigire reke ndĩrehe mũthenya ũyũ nderwo mwĩna mũcemanio tũcokie ciũria icio. Na koguo maũndũ marĩa moigaga na hatirĩ ũndũ ingĩhitha kana tũrĩre, mothe nĩ mega. Wa mbere, angĩkorwo nĩ kĩũria kĩu kĩũrĩtio kĩa fertilizer, tondũ Gĩtũngũrũ nĩ ndaiguire nĩ oririe kĩũria kĩu mũno kĩa fertilizer, na mũkiuga fertilizer nĩ ũhoro wa ma ũrĩa wanyu tũigire yoka haha ndĩakinyĩrĩire andũ othe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ yacokire ĩgĩtuĩka ya kũhũranĩrwo haha, kana tiguo andũ aitũ? Rĩu nĩ ndakena nĩ ũndũ wa mũtaratara ũcio mwatũhe, tondũ angĩkorwo oro mũrĩmi ena namba yake na harĩa arĩ na gĩthĩi kĩrĩa arĩ, na nĩ moiga mũrĩ arĩmi hakuhĩ 11,000, hatirĩ mũrĩmi tũtekũrehera fertilizer na namba yake, nigetha rĩu wona twaikara thĩ tũrĩkanĩre, mũkaiga nĩ harĩa gĩthĩi kĩrĩa kũu kĩna arĩmi 2000, namba ciao nĩ ici, fertilizer 2000 igoka, kana tiguo andũ aitũ? Moiga gũkũ arĩmi nĩ aya. Rĩu nĩ niĩ ngĩũka gũkũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩrĩrie fertilizer rĩ, tondũ nĩ wega kwĩyaria rĩ, rĩu twatonya haha twaigire rĩu nĩ twagĩtonya gĩthĩi, na andũ arĩa matonya gũkũ ndirĩkĩthiĩ ngĩũragia mũndũ ũyũ ũrutaga wĩra ũrĩkũ, kana tiguo? Ndiũrĩria mũndũ atĩ we nawe umĩte nako. Rĩu maingĩra haha, tondũ andũ othe nĩ a Kĩambu, ngĩkiuga hei andũ fertilizer, tondũ nĩ a kũndũ kũrĩkũ. Rĩu na inyuĩ rĩu yanyu ya andũ a kahũa nĩ tũkũmĩoera hatua, fertilizer yanyu mũrĩheagwo na namba gĩthĩi-inĩ, nĩgetha ũhoro ũcio ũgathira na ũke wega. Ya andũ aya aingĩ, arĩmi aya angĩ aitũ a irio cia na nja, nao ngamatwarĩra na nja, kana tiguo? Yao makoera nao, mũrĩmi wa mbembe, mũrĩmi wa mboco, mũrĩmi wa kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ, nake tũkamũhe yake. Rĩu yanyu ya andũ itũ ya kahũa ndĩnayo ona ũmũthĩ, ndĩrekire ithabu iritũ mũno ira. Rĩu ndĩroragia mũcemanio ũcio ndathiĩ ningĩ rĩ, thiĩ na fertilizer ĩcoke ningĩ ĩtuĩke ngucanio? Ndĩraiga ndikwamba gũka nayo, nĩgetha twambe tũcire ũguo twacira. Na githĩ tũtiakĩrĩkanĩra thĩ ti ithabu ngũkĩheo nĩ chairman na arĩa othe mathurĩtwo, tũkĩrĩkanĩra nĩgetha fertilizer yũke. Nĩ ndona maũndũ maya mothe mwagweta, na ndĩmwĩre ũndũ wa mbere, tondũ ũhoro wa ma nĩ wa ma. License ĩno mũronire twamũhe inyuĩ andũ a Kũmũthai, ĩno tũkĩmũhe ĩrarehe, ona nĩ ĩkũrehe mwaki. Ona rĩu nĩ njũĩ ona rĩu no ĩkũrehe mwaki, no ona yarehe mwaki ndĩrĩ na ũho ndĩrĩ na ũhoro, tondũ kũrĩa thĩiniĩ Wa wabici ĩrĩa rĩ, ndĩ na andũ manjereire ingĩ mũno. Angĩ mũndũ aroka aikara wabici kwanza akamba kũgucia kĩratũ, akoya kĩratũ na igũrũ nĩgetha nyone nĩ kĩa mbeca cigana. Agacoka agaikaikara ũguo kona nĩyo nĩagariũra hanini, akoya thimũ akamba akahũra thimũ ĩmwe nĩgetha njigue nĩ harahũra. Agacoka akagwetanga marĩtwa ũguo, akanjĩra rĩu yarĩkia kũgweta marĩtwa manene manene, agakiuga nĩ license ĩkũgĩrĩte. Rĩu naniĩ tondũ nĩ mũkĩũĩ na niĩ harĩa hakũigua guoya ndirĩ ndamenyera hau mũno. Rĩu mũndũ akĩaria arĩkia mĩario yake akĩhe ũhoro, ngamwĩra rĩu ĩkĩambia ũthiĩ, nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ, no license thaa ici gũtirĩ. Akĩamba gũthiĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩno ndĩraneanire yanyu nĩ njarangĩirio nĩ thimũ cigana ũna, no itikĩrĩ na ũhoro nacio, no njega tondũ cioka no gũcokio icokagio, kana tiguo andũ aitũ? Rĩu license yanyu niĩ nĩ ndĩramũnengerire na tũtiracoka na thutha. License ĩyo tũkũmũhe, tũmũhe license ĩyo nĩgetha rĩu mwĩkũrie, kana tiguo andũ aitũ? Na mwĩke maũndũ mau mothe tũrerwo haha. Niĩ ngĩigua atĩ haha mũrarĩhwo $100, ngonage andũ aitũ maikarĩte wega mwĩna mbeca, tũtegũtunywo na tũtekũhahamwo nĩ andũ, na andũ arĩa mena kamakambuni manene. Na andũ akwa to me haha nĩ mekũmwĩra ũrĩa ndĩroigire. Ũmwe ũguo akageria, ũmwe wacio me wabici yakwa akageria njigue atĩ oete license icio maraheanaga magĩtagia andũ mbeca, akĩnengera andũ arĩa matagĩrĩire, agũka kũhinyĩrĩria mũrĩmi, atĩ matuĩke mokaga kuoya kahũa ka mũrĩmi mathiĩ na kũrĩa makũrehe mũheagwo mbeca ona ũtangĩhota nginya ona we mwenyewe kwĩrĩha ciaku cia wĩra wa moko, kana tiguo andũ aitũ? Na kwoguo rĩu ĩno yanyu nĩ ndĩrakena tondũ nĩ mugire rĩu tũgũthiĩ harĩa tũitĩrĩre kahũa gĩthĩi-inĩ twambĩrĩrie wĩra, kana tiguo? Inyuĩ mwĩ tayarĩ? Mwĩ tayarĩ? Rĩu kwoguo mwona twarĩkia haha tũkũrĩkanĩra nĩgetha tũthiĩ tũitĩrĩre kahũa tũthĩe bũrũri mũgima, Kenya ng'ima yone komotha-inĩ twagarũrĩra, kana tiguo andũ aitũ? Rĩu ndĩmwĩre tondũ niĩ na niĩ ndiambagĩrĩria ũndũ wa kũgwa, na ndiambagĩrĩria ũndũ itambĩte gwĩciria na kũbanga ũrĩa tũgũthiĩ. Rĩu wona twarĩkia haha tũrĩkanĩre, niĩ gavana wanyu ndĩ tayarĩ kũmũnyita guoko ũguo nginya wĩra ũyũ witũ ũrũgame, na na mũrĩmi wothe wa ithĩ icio ciothe 13 hatirĩ mũndũ tũgũtirika. Koguo mbeca icio ciratuĩka cirendekana, chairman witũ na aheshimiwa mheshimiwa wa Nyũtũ, mheshimiwa wa Mũcomba na machairman mothe, rĩu wĩra ũcio niĩ nĩ niĩ ngũtongoria tũũrute, tũkũnyitana ũguo moja kwa moja. Mbeca icio cirendekana, Wanyũtũ ekũhoete 3 mirioni, mheshimiwa wa Mũcomba hoya 3 mirioni, rĩu ngũmũhe 5 mirioni, nĩgetha ndamũhe 5 mirioni rĩu tũrĩkanĩre maũndũ maya me haha ma gũthondeka kũrĩa ngiri iria ciĩ kũrĩa, gwĩkĩra matawa, ma gũthondeka itanda cia kũmithia kahũa, kũrĩkia maũndũ marĩa me haha. Ngũmwĩkĩrĩra mbeca 5 mirioni mũke tũbange na inyuĩ nĩgetha wĩra ũthiĩ na mbere. Wa kerĩ, ũguo tuorio haha nĩ mheshimiwa, gũkũ no nginyagia gũkorwo kwĩna maĩ matheru nĩgetha mũrute wĩra ũyũ ũkorwo wĩ mũrĩku, kana tiguo andũ aitũ? Koguo rĩu